I'm sorry, Naomi. Ngakuruta kuringi Naomi. Warekire kumva navazi twarie niki Naomi, please. Sasa nitatoa namba yako wapi tena? Makothe. Makothe. Naomi, shwari. Nikukosea Naomi. Naomi. Makothe. Makothe. Naomi no. Riure. Ndukire Kenya mbendore kana ari kuo nigetha tukaingire. Sawa na ndogaikare. Sawa. Naomi. Naomi. Makothe niwe. Niki wagira guku Makothe. Relax. Uturaga unumagirira miake yo yothe. It's not about Ndakuneire ngoro yakwa Makothe. Ndukende kundirikania maundu mahitukire. Ndakuneire ngoro yakwa. Ngikunengera ngoro yakwa kimioyo kimerekania thi. Na riu urenda kunjokia o haria ndari. Ironda icio ni ciahonire tafadhali na ngithie na mbere. Wewe mundurume namba cigana. Mundurume ukuheo ngoro akamiguithania thi, akamiturithia. Wewe mundurume no gacoka na gukuna ndungiconoka. Igwa thoni na wirore na undore. Ni ndathire wega ni tigana nani. Please Naomi nikiriu. Riu Naomi please. Tigana nani ndore ti ndoke numirira uranumirira ndui. Ni ndui. Turekie ngwire undu ndaba ndenda gukwira Naomi. Please. Aria nduki aria ni nduri ti ndoke gamba hatori tori. Aria. Nena kena ni gukuona lakini haki ambere sorry. Why can't you give me that? Naomi. Tutiarie ni guriri. Haki ndurangu ngusaragie ni kwenda na menya kwa Wathire. Ndambere happy my love. Haki please. Tia ko. Ni ndukandeherere ni maundu. Ndukandeherere githagathagwo saitani. Tia nguverere please ni guriri. Sina githagathagwo. Sina kiuka mandiki. Ni ndwige kiuranengera ni ndwige. Ni ana ndikwendaga kandi. Ndi na bata nawe we mundurume uyu. Tagathagwo. Kai umenyire andu guku ni mutumia niki muronania murahana tari kurwa murarwa asa ni riri mutumia ucio avithuka avana takwa kwina undu ramuthumbura nengaragia kwaria nake ukuthia watuikire kansula ri gwaku ni ukansulite ena yaku ni irumi maithe kai urathi na kubaka si tunaende na huku hai Makothe niki kiuru kai gwathia ate mutumia mwera na te uma ngukue oi uma ngukue niki kia kate niki ndo tuikero oi what is niki kai mwariria kina mutumia Naomi, my love. Saitani uri kuri uji watumire tutigane nawe. Yani nagufitiga nagiria.
ngĩciria maica makwa nĩ magũcenjia. Mama nĩ marĩa ma mũthũngũ augaga, I jumped into the fire. Naomi, my love. Yani Naomi ndũrĩ wariganĩrwo nĩ ũrĩa nawekire. Yani Naomi ndũrĩ wandekera. I'm sorry, Naomi. Ngakuruta kuringi Naomi. Warekire kumva navazi twarie niki Naomi, please. Sasa nitatoa namba yako wapi tena? Makothe. Makothe. Naomi, shwari. Nikukosea Naomi. Naomi. Makothe. Makothe. Naomi no. Nilikosea Naomi. Nilikosea Naomi. By the way, she has every reason to be annoyed. Naomi no. Oh, na niki ureitĩria mai? Si na njimwagia nĩ rĩrĩ. Nĩ Naomi rĩrĩ. Nĩ uyu sister ũrĩa ũraugaga enderwe sukuma gũkũ. Kandi ndaneirwo rĩ, ona ndiramenya kana ya na kĩmundu gĩkĩ nĩkĩrutaga wĩra kũndũ tigangerie tu kũmũhũrĩra nawe nĩakũndambũra. Nĩakũmenya Andiragwĩta ndũraigu. Sijui, unajua by the way andiki kuza magendo pekera yenu. Tuko kwenda tena. Nanya? Hello? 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 Ni Naomi. Ate Naomi? Ewe waugaga atia tondu ni waneire kandi ya thimu na ni urenda twarie wendaga kumaanisha atia ewe ndenda gukwira atiriri uriganirwo ni nie toguo wariganirwo ni nyondo cia nyukwa na ndukanae gukahurira tondu ni wamenya namba umuthi ndukanae kayarenga thimu kai uyu mundu nake akoragwo ahana atia ndona ndaretera nginya ndimugume uria kwendaga kumuruma tigangerio ringi ati Naomi ningi arenda ati ni riri Naomi uravura thimu riu atindi akinthenia nundu wa sukuma arenda ndiramwira sukuma tije ndona urithi uthukite ni ngumwira ino thank you enda tu nwendaga atia nitakuja tu enda enda oikara ni kuhora sawa uri ihoete ndimamenya gukuthia ati sawa no kiharakishe ndugaikare haya ukanyiria kau ni yakuruga sawa. Hello? Hello? Oh, ngwenda gukwira atiriri unjigue na uthikiririe. Ndenda gukwira ironda iria we anjikirire ndikwenda cicoke na ndikwenda ukanjariria ringi. Naomi. Atiriri, please. Ndugaikarĩrie ndakuthie. Naomi. Ona nyeki ino uria reka. Sawa. Ni Roma. Hello? No thikiririe wega. We wi mundurume hatari na ndingiciria uhoro waku na ndingirota koguo wicirie na wicirie muno. Sasa rura wana warumana please lakini no wega no wavura please.
You know what I go no me. Why are you calling just to insult me? Please, forget about me. No riga na ndukanae gukahura thimu ino ringi. Tafadhali. Yes. Already angoro. Hey! Ah! Hello. Hello. Nini ngukuhurira riu no wahurira. Urenda kunjira atia? By the way, na taru turarigua kini marungo turirete. Seriously speaking. Ati ugaturia maru. Ukanduriria maru riu. Riu haria uri uturitie maru. Aki Naomi, please. Sindio. Nigetha uthaithe. Ndirenda gukwira atiriri ona ugaturia ona makenda gucunuka. And by the way, ona ndubataire kunduriria maru tondu Ngai no yo bataire guturirio maru. Akini nina bata tuonane. Riu ndirenda gukwira atiriri ng'ano icio uraheri, ndeto icio uranjira ri. Ndirenda umenye atiriri ona tungigacemania ku ona ndukanae ugatue kana ni unjui kana uri wanyona kana nduri wanyona na reke ngikwire. Ona tungigacemania kuona kana ni matu-ini ndukanae gukanjariria na thimu ndukanae gukahura tondu ni wakena muno ni kumenya namba ya thimu ndukanae gukahurira thimu ni waigua. You are a by the way. You don't have to get annoyed. You are a kwani guturia marakara miaka 20. Naomi. Akitiga kuwivita Naomi, please. No thikiriria wega. Naomi, please. Nino mende tuonane Naomi, please. Ate? Hello? Ate tucemanie ko? Nini, si tuonane karatina tu ukimia travel wanaote. Isn't Reke ngikwire. Thikiriria na uthikiririe wega. Nyita ndu kuondu. Ndiragwitigira gucemania ni tugucemania. Hivi negenere yake Naomi. No nawe ni ukandambura. Ndikwenda unjokie ironda icio wanjikirire na ndikwenda maundu makonainie nawe. Forget about me. No riganirwo ni piu. No waigua? Akiwacha hiyo mazira Naomi. Yes, Naomi. Naomi, please. Makothe. Nani mnaongea naye? Huyu nani unaita na umenil down? Si mambo na kunil down ni stamoka. Ngoja, ona nitampigia ngoja. Makothe. Leta hiyo simu. Haya, guys. Makothe, bring hiyo, leta hiyo simu. Guys. Makothe. Mwathani wa mogoga, Makothe. Who is Naomi? Dako ita land handed. Dako dia tere Makothe. Naomi no. Jakuri Naomi no. Utangireka nginyo na menye no. Okora kanginya thimu ya pesa nyingi kwa Makothe ni ndo amutumia. Nani huyo? Listen Makothe. Listen. Ati ni Naomi wa mataro. Leo ni mataro kwira kama musemani na mukaratina. Temataro mukwira na musemani na mukaratina. Utwaria thoko listen. Guy. Listen. Goku gutura. Whether they love me or matiko nyenda kana megwikata ni ndego please oko na umire odie. Na umire kiatia odie. Tukigwa sikara swa. Reka ngwire Makothe. Ogwo na siria we na demand na nguo yakwe hana ogwo. Ata yangu demand iko hivi.
Nikio. Wagarukire kugaruka. Naomi. Listen. I'm monitoring you. Ndirakumonita. Na ndira kwira atiriri, ucio Naomi kumunyita na mama riaga ngima. Ucio ngumumondora guo, tagwa kumondora. Ndara ugikwira atiriri, you are either mine or mine. What? Makothe. Ukoraga thimu nigetha ndikakinyire contact iyo. Koraga thimu asiringi 70. 70. Etato. Ndio namba ya muiretu kama mutumia wa whatever. No ndenda ugikwira atiriri. Nikishoka na mtu tocio ri. Ukori ndi mugoroki kai. Macini macire mariko marajukirira. Kai mama. Apana. Kana nĩ mũthiĩ mũgekĩre ũhiki ndege igũrũ kagũre ndĩ hau, kana nĩ mwĩkĩrĩre meri igũrũ ndikarĩgũre ndĩ hau. Nonsense. Hiya. Oh my. Wahe rĩu wĩra wa kũruta. Ndirarĩ na wĩra wa kũruta. Ngai ndũnyendete. Ngai anyonagĩrĩria maũndũ makwa ũguo. Ahingũragĩra ũguo. Listen. Nyamu ona inge mendo ndaika icio. Iyo conversation niko heo yothe. Na menye no. Na kule aumite. Weka kaundu hatari. What? Umejipanga. Nawe ndo unaweka. Kile wakirieti thiini wakwa Makothe. You repeat. Siende ukabu. Dakwira you leap. Enda. You will leap. Kwenda. Na tiramaka. Kuenda. Iyo ndutwe. Ndikego. Na ukiriro thie. Na no uthire ndenda. Kana ucoke ndenda. Makothe it's about me. Kai. Oraga thimu. Niona ninakuuria atiriri apa ngoja hapo ngoja. Utira atiriri Makothe. Ogo niguo unjetigirite. Ndio unaniogopa. Listen, ndenda kwira atiriri Makothe. Wacha. Wacha ndakwira atiriri. Wenda. No ndamenya ati oje tigete ati wate siringi 30. Thimu ya 30 ndio ndwakagure. Kumbe. What? Kai kweli gikoyo ni augire ati wakoro ni arume uri okehithe. Makoragwo mari maitha. Ati no akwihithire nginya na kahiugo na ndungimenya ati enako. Ni wira wa he wa kuruta. Na ndakwe from now henceforth tutapatana. Ni wira wa he. No nginya ngathie tucemanie ndimwira maundu maria mari ngoro-ini yakwa ndimurume haha kwa haha tukionanaga ndimwe kwa rimwe na nigetha etikie ni ndacenjirie na amenye ndiu na amenye ti Naomi uria oi no nginya tukonana. Sasa. Yeah, long time. Last week. Last week. Tuwe kaneta last week. In fact, hiyo tu problem Ukora family. Never family tijuri tigana na family. Ndio kwa family matigana. Wewe wana aje? Now. I trust you. I don't
ndĩrenda ũndeithie. Wakwa ti kwega ndagĩka ĩyo. Wakwa ti kwega ndagĩka ĩyo. Listen. Okay. Kanyu kau gaku nĩ gakĩrĩ o kega ĩ, no tafadhali thikagĩrĩria. Nĩ thikĩrĩrĩtie no nice no nginya mbũrie kĩũria barĩa ndĩrerewa. Kũrĩ kĩngĩ ũrenda kũũria? Kwathiĩ atĩa? Haya, thikĩrĩria. Makothe rĩ, ena gathĩna. Harĩ mũirĩtu. Either Makothe ena mũndũ ena mũbango wa kando, I don't know. Hena mũirĩtu areta Naomi every now and then. Nginya ũtukũ arangirimuka akagwa. Naomi, handũ ha Makothe arote na Kagure. Araruta mũirĩtu uretwo Naomi. Ndiũĩ kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia whoever. Naomi waku. Hau rĩu nĩho arokĩra. Ũngĩkinyithia Makothe wiki ta ĩmwe nĩ gũkorwo wanyita Naomi. Can you imagine? Hai, Makothe ũrĩa mbice kana wĩngĩ. Makothe. Mpango wa kando. Makothe. Makothe is a good man. I doubt. No ngawara rota na Naomi tigana na Makothe. Ai, ina irimu. Kathikĩrĩria rĩu nĩ ndĩrakũhe. Kakore siria. Anginya kora kwĩna Naomi mwena ngiraji nake. Uti Naomi twĩna ngiraji nake. Na thikĩrĩria, si mimi nakupatia kazi. Si mimi nimekuapproach. Makothe Naomi. Kathikĩrĩria. Nĩ ũraimagine ira ndiramenya nĩrĩ. Ndakũria ndaiguire Makothe akĩaria na thimũ ndĩrathi. Ndakũria Makothe aturĩtie maru ũguo. Agĩpurindi na mũirĩtu ũcio. Rĩu ora mũndũ mũrũme eragĩria kũrĩ mũndũ nginya atĩ gũtigatuĩke ũndũ agũtuĩka atĩ Naomi nĩ agakũmũigua. Umesikia? Akimwĩra please Naomi thikĩrĩria tu. Please Naomi ona ndurĩtie maru ngakĩa. Araria. Thimore. Ndakwĩra thimũ-inĩ. Agaturia maru thimore. Ndakwĩra araturĩtie maru ũguo araragia na thimũ ũguo aturĩtie maru. Takwara propose. Yes, I don't know. Kai. Then, ndĩroire thimũ ũguo rĩ. Oya thimũ ũguo atĩ nyone nũ rĩ. Nĩ raimagine Makothe aroire thimũ yothe. Arahũrithia ethire ndikaona ndikamenya ũcio nũ. Meaning ũcio ti mũndũ tu. Ũcio ti mũndũ tu. Ũcio no nginya kora nĩ mpango wa kando. Ndakwĩra ũcio no nginya ko nĩ mũndũ ũkinyĩte Makothe haha. Umesikia? Angĩkorwo no igane orage thimũ ya ciringi 20,000. Nĩ tũkũmũcaria. Ndigakinyĩrwo. Nĩ tũkũmũcaria. Ndenda rĩ kũmũcarie. Tafadhali. No nginya tũmũcarie. Wamũcaria we wamuona rĩ, wamũmenya rĩ. Kazi yako imeishia wapi? Step hiyo ingine uachie. Sawa. Weruta wĩra. Nĩguo Makothe pio. Ũmũcarie. Tumenye no confirm ucio nĩ we na Naomi. Umesikia? Confirm tu o ũguo rĩ. Tato. Sawa. We muthenya rĩ nĩngũtũmĩra ngiri 20. Wone pesa cia gũtiũra gĩthiũka gĩthiũka. Nĩ sawa. Nĩngũkũrĩha. Sawa. Please. Nĩ tũkũmũnyita. Don't worry. Thank you. All right, eh? Ngũkorwo njetereire thimũ yaku. Nĩngũkũhũrĩra. Haya. Pamoja.
Naomi, pole kwa safari na nithengi muno nundu wa guka. Pole kwa safari kitu gani? Tirorora njira. Ina mihango mingi muno na njetereire. Ukawa uko rakarite ate shwari. Ni asiri ya nini umekuja nayo mapema hivi? Ndigatiga kurakara ni maundu maria wanjikire. Na ndukende ndiganiro, njirorora njira, turikanie, thie kuria thiete. Uraria ndu nditikire uraria. Sitaki chochote, gutire kindu ndirenda. Please, ndigukite kuria for your information. Ndwitie sonda basi. Ona sonda ndikunywa, sitaki. Ndakwira ndirenda kindu. Nothing. I'm okay the way I am. Naomi, riu ni ndui please. You know it's good you have come, lakini reason ya gwetete ni goke twarie please. Turaririria ndui Makothe. Ni ndui turaririria. Ni nawe muturire witu ni wathirire. In my life ni wakuire. You are dead as we are talking now. Huko gutiri ndurajira. Naomi, kwani agwetete tuke ate tunegene karando. You know I apologize. I'm very sorry. Nikwa nagwikiria ati ucio munene ugo serious riuta. Ate? Guy, yani nduraririkana maundu maria watumire ngerere. Makothe, ndukende gutuma jihoria na nyumebie. Njira uria uranjira. Naomi, nie no ngwendete. Naomi, I still love you. Nie no ngwendete Naomi. Despite wendo ni ucio waku ndiga thibitari. Ndari hakuhe nginya gukua. Undigite thibitari na ciari nio manjugurukagira. Ucio ni wendo wa thaa cigana? Wendo. Shemoniu. Naomi, please. Liu tutingenege no go forever. You see, kwi vandu vakinyaga mundu ana marakara marari mwiri makathira. Please. So you just agree and Naomi, by the way, let me tell you something. Naomi, ni muthiororo kumia kyo tutiganete yonthe and I can assure you yes, why is it paining you? Why is it so bitter to you, my dear? Ngwire haria ndakinyire ndathire ngiambiriria muturire ungi mweru. So utiri undu mweru uranjira. With you I'm done. Please, I am done with you. Koguo ndeto nyingi ndikwenda na unjitikirie thie kuria thiete. Ndikwenda kuririkana maundu maria. Ni Naomi, I'm very sorry. You know I niramenya ni nakuvitiri. I agree. I know. Turete Makothe webaria. Makothe. Kuria ni Makothe. Tokera wone. Kai. Nomone. Ni Makothe kiareka ku. Mutumia uri anganekenerera gwa NickOST Naomi. Turaina Kagure Monday. Akimbira Makothe na mutumia wengi for the last 2 weeks. Akoretwo akiaria nake nyomba. Akirota nake nginya tukorara mukakamberia gwitana Naomi. Na neke uria. Nani? Uria no mwene no ona. Nginya kore neke. Ambirire nginya guturia maru na thimu. Araria na thimu agituragia maru. Ati akiaria na Naomi. Makothe imagine. Rimwe acio ni uramenya uria uria wakora ndimo beti. Ni uria wae mutumia wake wa mbere. Na Kagure arambirire. Ararota nake nginya tuko araramuka kurota nake. Ati imagine eyo na tera left triangle. Eyo ni trapezium. Left trapezium. Wacha nikwambie Vero, Guy. Unajua for the last 2 weeks, Makothe ndamuhurira thimu, ndoyaga thimu ciakwa. Kino kia gitumi. Fikiriria. Ndamu atucemanie, hataki kuniona. Kumbe ako na mtu mwingine. Haiwezekani. It's not about ati sielewi. By the way, shaitani. Unajua saa ingine by the way, mimi ile mambo nimepitia maishani yangu Naomi, I can assure you. Ile mambo nimepitia in my life. What I have passed through in my life. Akina Naomi uko na niona by the way ngeragia kusaria contact ciaku sikupati. Ninajaribu kupigia hata your brothers awachukui simu zangu. Everybody by the way nimekutafuta sana. Wananuria tutokite Nyeri tu hata by coincidence tukapatana. Naomi, please, wacha Makothe. Tiga kurira. Makothe. Ni ndakwendete. Na ngoro yakwa yothe. Ngikunengera ngoro yakwa ukimirikania thi. Na reke ngwire. Indu wahikanirie. Ukiambiriria muturire ungi mweru.
ugicaria mutumia ugukuhe mwana riu wina ciana wina mutumia be satisfied Are behave no ndo Riu ni rari gwatiriri. Arenda macokanira na mutumia wa mbere na maina uhinge nyomba nawe no biroko. No akorwe na ngoma. Nawe ni akobira ko mutumia wa mbere aina wenge nyomba riu nawe. Sio Makothe mwenye najua. Kagure ni rakwira akanete uguo. Ambirire ni amba wira ni mucareria Naomi ucio. Ni ndina muturire ungi muturire mweru. And after you know Naomi, there's something you need to understand. You see, ni tenendia menyaga ati ni neciragia ciana ni cio gikeno mbaithu guti undu muthuku ta ukorwe na ciana na nduri na gikeno ona kaba gutura mundu atari mwana nake akorwe na gikeno. I didn't know that. I've just known that. Naomi, please. You need to ralirira, please. Naomi. Ndugetekere gutunywa Makothe. Habari zenu? Karibuni sana Step to Resort. Nauzia nini? Unachoma niletee waini. Waini gani? Ndio niletee waini. Sasa Unajua. Eh? Unachoma? Ya mbuzi. Mbuzi ni sawa. Kwata. Asante. Naomi. Hai. Kaya turingeire kiama giconceive ni stress ciaku ngithie thibitari mwana kiuma ucoke utinde ukinjira haha ngai I'm sorry. Reke ngwire undu itangika ni gucokanwo nawe ni ndirakuiguira tha kiasi but I don't think no korirwo ndi muguruki ngicoka ona ndio nikindoka gwika ona ndio nikindoka gwika ona ngana ndigwaga wega kiongo ni ndwi ndagira. It's not about it. You know Naomi, we loved each other. You know we loved each other. Ni shetani tu alikuja katikati yetu. Nirakwira ndĩreciria ati noni na Kagure. Ndĩreciria noni na Kagure na hapo sikuwa na shida. No mutumia wa mbere na imagine siwezi mpea space. No rukwa negwa mundu nacokera mutumia wa mbere na ana mutumia wenge nyumba amemuroga na riu nawe wi yaba na sitakubali. Wewe Diana Reke ngwire hawanijui. Sasa hata Kagure ataenda. Huyo Naomi hata namuona si kitu hapo. Ni mimi nabaki. Makothe ni wangu. Ona Kagure ndio space. Yes. Ndakwira uguo. Hawa ni weka utajui wega. Ni ngwise Diana. Makothe. Labda amerogwa huyo. Naomi, please. Aki Naomi, you know, let me tell you. Aki Naomi, tushokanwe please. Mimi hata kama uliolewa, mimi it doesn't matter whether uliolewa ama hukuolewa. Na ndakwira atiriri, believe me not, Makothe atari mimi wangu. Nirakwira Kagure akanite mwaki arambira. Naomi Rekiano ona kana wa buru. Kagure ataenda. Kile ya space Diana. Ndakwira uguo. Ndugetekere gutunywa Makothe. Ngeithia. Ndugetekere. Wachira wega. Umenipea story nzuri. Ndĩreciria Makothe ahana uguo. Kwani ni wazimu yeye? Watatu. Wa mbere, wa kairi nawe. Ndugetekere. Naomi, you should understand what I am going through. Aki muturire wakwa is a total hell. It's a total mess. Aki, my life is a mess. Aki, Naomi, I wish no werewe mandu maria ngererete monthe. Aki, my life is terrible. Niĩ nĩ navikanirie sikatai. But ni by the way nthomete kithomo ndanathoma na no mende mundu ingi ndageke mistake. Aki, I'm very sorry gugutiganiria nginya thibitari nginya mwana. Pole Naomi, please. Leave Naomi, please. Understand me. You love me from nothing. Tuendanete tutari kindu. Tukienda anyway ni shaitani. Let's agree to forgive each other. Aki, you forgive me, my dear. Aki, nini navikani? It's hell. It's hell. Ushokano ukuhera somehow, but I'm done. Atiri Naomi, you can't leave. Wacha kidogo. Kara dhingwire. Rudisha hapo. It is like this, Naomi. Naomi, let me tell you. Onakora tigushokanwa. Niwega werewe maundu maria niravitukira. You get my point? Understand what I'm going through. Ni niravitukira maundu marito. Miaka yo, I don't know, 10 years or 15 years or 20 years, it's hell. Naomi, miaka yo twekarire nawe sijui 10. Iyo yari ya kwa Ngai.
Do Naomi, please. No twage maybe tucokanwa. But tamurata wakwa wa tene. Please. Nuego ukire. I need your prayers also. Ukamvoera. Okay? Yeah. Let's Nini mendaga tuelewe nikire ni athie. I understand na I'm very sorry. Ni ndahikire wapi umenye uguo no nyite wega. Mimi niliolewa na nikaendelea na maisha. So I'm confused. Totally confused. Yes. I don't know. No, I don't know where to start. Don't worry. Naomi, at least no ambelewa. Ni undu cio niguo anabata muno tungwire. Whether no etekera kundekera kana ndora ndekera. No na gwetekera guka is very important. Na tiga ni kura uga wita haraka ni ngienda tukakae. But Naomi, tiga ngwire, thank you for coming. Na marakara tu, I believe tukicemania next time mambo itakuwa mazuri. Sawa, si ndio my dear? Ndakuigua. Ndaguthikiriria. Yeah. Ndaigua maundu maria uhitukire. So sorry. Tiga ngiciria uhoro ucio. Tacemania next time ni ngakwira. Sawa, thank you. Thank you. Tiko wakwa ni. Ona nĩ acio mathiĩte. Tiga nĩ magũre mbica. Magũre mbica. Magũre mbica. Na tukareke makuone. Alafu wena namba yake. Unajua mimi nikimpigia simu yangu ndakuoya. Mwanyita ndakuelekekere. Tageria kumfuata leo wewe kama uwa. Nimbi kiosa. Hello. Hello. Niko mbali nitakuongelesha. Imagine. Uliaruka. Ati yako hurira thaa ingi hayuko karibu na nitagoma. Na sini namuona hapa ni ng'ombe ya biu. Ana muha. Oi, Diana. Kwani makothe? Diana, give me your space back. Muka mbere. Ala sokerera muka mbere naye na Kagure nawe. Wacha. Tunakile kadira ira maitho. Yani makothe kinyeta kugua wa noguo. Maitho For sure. Ndagatekire gukuye woguo. Diana. Zai sana. Kagure, nona ni mathi, ni mathi na ni amukwe ni mathi. Riu ni nie na ni nie. Nwanyita, riu ni nie ugate ni nie. Niwe Diana na ningwise. Na utanijuta. Nimbise. Watajuta wote. Wanavanga gwika undu no nginya wike. Riu it's me. Na gutire mundu ungi. Either Naomi or Kagure. It's me. Niwe Diana. Riu kiunike ni ragwiriterete aba. Ona? What a coincidence. Twacoka kumakora guku. Hey, Bello. Sasa. Ndeki wako ulele menye. Gwenda kumenya riri. Kumenya kana na wira wako no uraruta. Ate? Aisha, wina mageni. Karathina.
Okay. Okay, then no, when wamenya Naomi. Ajira mani. What and let me tell you. Kuma kiroko ndimuhurire thimu ta 10 na ndari aroya ona emwe ararekeire anga nduka ni silent yajikirire kani ni kai wa mono ogu we ni uramumenya ati kuhagana akamuhagi what ngai tujire no jirani uriku asawa basi kintu na suspense no we ni umumenyire okay ida rimwe ndungihiuha hiuhia abiuba sawa okay we hiuha Jesus kumbe Makothe wina mfango wa kando we nawe hunijui wanyonete utuku muthenya ni ukunyona ucio mwire tu harango munyitira maya mari ya ngima atanipata hiyo ni round 1 round 2 ndauga ni solution phase atanipata ni ndingethindira guku ndungindanga nyumba ati ni undu wakire unani unajua Kagure thank you Makothe na tuliro ajoera ndimu atanipata kuma ruchini binadamu ngikorereko na ni mutumia wa mundu kinyona ndagiwa no nginya beci halo nyina Joyce ate nginya rukuma ruchini nako urauga weku ni gukinyora kinyako oi ni ndakuona Nyina Joyce ndakuria atiriri watindako kuma rucini kanitha iriku kanitha tindako nginya mugeterera mukahoya nginya muheo kuma na wira muingi muno wa kanitha wira wanako we niguo busavite na ndero na maundu matiroka wega na nie kuma ndakuhige na ndiki ni ngukuiga mucii ni ndakwirire uke tuikare mucii tuthondeke mucii no uri kuringana na uria nyonete ku iki cigire maundu ni macenjetie na nie reke ngwire nyina wa Joyce nie rira twokire ndakwirire nie ndiendaga stress na ndikwenda uthumbure wako ni urenda guthie unjire uthie na nie ndukandigire mathina nie ndukunjuragithia na ndukundinithia na atirire nyina Joyce kaindiraria na ihiga no ndiraria nake pole Makothe pole sana Makothe Makothe nake no atire by the way itho Joyce ni ukurite ugutigite waruga ona gacati ndunagura ni bota ukoragwo igite bota guku nigetha ihore niki ithe wa Joyce manyu makanitha kanitha wanako ni mwaheo riu ni wetereire nginya waheo makanitha na we tiga kundakaria we maundu maku ni ndiramenya matiroka wega na ni ndenda kwira tutikuona na thie mucii uinuke mucii ni nguka na ni na ndikaume mucii ucio
Tugadete tabishishio kierekeirio kuri riua kana icungwa mwini wa mugaa utukosha majeneti mwendo wakwa ungenyendana wendani. Kuni wĩmbũro wendo na mandũĩ makothe wendo rĩu nĩ mũndũ mũkorainĩra andũ ngĩnyirĩra nĩ ũrĩ wanyirĩra rwĩmbo rwa wendo onake hithi ndũrĩ kana ndũwendie siuse salamu makothereke ngwĩre Rĩu nĩ ndũ kwanza watinda kũ nĩ ndũtinda ũkĩnegenea thaa ciothe watinda kũ natinda kanitha nilikuwa kanisani yani matinda kanitha mũthenya wothe kumwĩra nĩ mũragũrana na Naomi kana hawange wiki ũreringithia kanua atĩa let me tell you thikũ cia mũici nĩ 40 na ndĩrona tekinyĩtie ona 38 ondĩrona 39 tigana na kĩvunjio please ona hena possibility nĩ thikũ ya 40 wanyonete ũtukũ nyuma kanitha you give me my peace of mind my friend your peace of mind na gũkũ kĩinaga ndeto cia wendo ũrĩ wanyinĩra Kagure nakupenda kama nyama choma kuri mundu angĩkorwo atonyetwo nĩ rori kũrua gĩkunya rwĩmbo rwago you know acha nitigane nawe ũkoragwo ũnjagĩte gũtirĩ ũndũ mwega akoragwo na gũtirĩ ndeto icio please mimi sitaki kelele mimi ndiraũkĩte kũnegena I don't want your noise nĩ noise exciting ĩno mũraika ũyũ ndwagĩthiĩ kwa Ngai tũgĩthiĩ kwa ngoma hello Veronica ngĩti-inĩ kenjuke ngũhingũrĩre ndakwĩra atĩrĩrĩ hunijui hunijui tigana nani we nĩngũtigana nawe no ndenda kwĩra atĩrĩrĩ kwanza ndatinda ngĩkũhũrĩra thimũ kwaga kuoya thimũ yakwa kwanza nĩkĩ mimi sijasikia simu zilikuwa silent kanisa ona ngĩrora nĩ silent ndũnona missed calls akimtume wewe negene ndothie kũrĩa wathi nĩ kwarĩa twangĩtire ndenda kwĩra atĩrĩrĩ wacha hivyo na kuangalia hivi ngwĩraga we nginyagia ngoma akĩgũra thi gwake ũgekĩrwo rundi mburoko ndũngĩ agĩkuire tone ũtũragia mwanake enda kule unaenda no reke ngwĩre nĩtie kũnjaragĩria kana uko hau tũĩ wa kĩrathi kĩu ndiĩ ndarehetwo gwaku nĩ ndũ nĩ ndũ yandũmĩte gwaku but let me tell you
Ningikwira gatiriri. Tio karugore ora wengeti. Ngenjerwo mbue guku. Ndio karugore leo ora ngutagiti. Ndirathie. Ngenjerwo mbue guku. No kagira nginya mbue guku. Gocienje. Kisidani. Riu niwe mpango wa kando. Ucio ni mutumia wa mbere. Riu tungiuga yote ndinayo. We. Ucio ni mutumia wa mbere na riu tika ngwire. Karatina. Ti karatina. Na umava. Ira twacemanirie nawe. Ngiri wamba kivaro ai. Na menyire riu tiga nyambe. Umenye uri ukuruta wira. Twacemania na murata wingi wakwa. Twacemanirie nake karatina. Twauga tiga twambe tuthie tukanywe gacai vandu. Guess what? Coincidentally, Makothe na Naomi marae kou Karatina. Riu kwa rwimbo rwa rwina gwatiriri. Ati no ndimumerie. Takabucoci. Agatutumukirenda. Agatumo. Tumukirenda. Anania no ane mumeririe. Mana uri arambira goboro. Pupu. Na ndimo furasi. Agatuike fataraida. Makothe. Uri arambira goboro. Ndenda gukwira atiriri. Mutumia ucio no ogiete Makothe. Kiki tamba komugora kiraigua nene na kiki tamba ni kionire riri na mutumia ucio. Kana komugora kiraigua nene ni Makothe. Tanungira kwanza. Ndakiruta kwanza ngari. Koguo ni giake. Ni wambetekia? Mauma nake. Ni wambetekia? Ni wetekia ni rakuva ndeto ciama. Tena tsokia njira ati uma kanitha. Tie kanitha teo, te kanitha wana wangu arai Karatina. Na ni kwene rari. Tiga nyambe ngwirere. Bisa. Bisa ni mahubiri. Na mabodi de na evidence. Mama. Kai ene. Makihagi. Nirakwira wana nima kwenda kumunyana. Icio we wamonire icio wabata kuguruka. Guys, nona? Good. Teneno. Makihagi. Niugu. Ikatiriri. Fuandira cio. Ngukufuande. Then wethi. Ndagutumira 20 ngi ori. Sawa. Ona ndukinya hari takinyete. But thanks so much.
Sawa. Reke ngatiru nake. Sawa, deal nake kabisa. Kabisa. Ngatiru nake. Sawa. The monster. Eyo monster. Hivi. Deal nake ni ngwisi kabisa. Thanks so much. Wewe gusi mrakoti, gusi aketi, gusi kugusi. Umefika? Ini, hana hizi niko mzima. Kai, katika ngothekie. Nako na mama yezuretie. Yes. Sema kujaza. Tuisudia. Kai. Kwani hata wako alikakata? Atumasi kwenye kwa barabara. Kwa hivyo wote wanajaza. Lakini wacha nikuambie, tiga kumaka. Kindi tukoma tukorire. Si nikutukuta walitukuta. Wale wako na ni nale wako, si ndio? Aya. Kaya mzee wako na kama sema nini? Get serious. Ate ya majaza. Aya nitakuwa. Sawa. Makothe. Yes. Nini uratua mwana? Ndio ya kutua mwana na ndwe. Angatarute mutungatiri ukombora ya kana ile pesa ya Sunday imekuwa kwa bank. Sasa ni nini ndio ya kutua mwana na ndwe? Na ndigithia we. Thimu yo. Bebe thimu yo. Yuno mundu akuza wale arenda kuigwa mimi I know. Igera thimu yo akondo amenye akotigwo. Anga mama eyoretie muno. No liko ngora kuiure. Kwani ni wewe? Wewe kuna ndio tena igwa thimu yo yothe gukwagia hau. Kwangu aragia ndeto ciaku. Wosana talking about other things. Simurai murume nake arabehave atia. Skiza. Tamwira atiriri. Mi ukora ria banya. Atende roera acokia mukaro. Roero guikara hau rwatemeirwo ni ruhoro rathiira. Mimi ndeto cio ndio raria misi jui. Riu nake na wenda kunengana ukira misi. Keke ne kiao. Doi. Dini ya nani? Nwanga mundu ne akuita ngari rene misi jui ni nani.
Yeke ndo neke aruta ngari-inĩ yaku. Nduge kuruta ngari cio tu naweza beba hata customer kwani ni nini? Customer indeed. Makothe we. Ndakumulika ndakumulika. Kaa hapo. Hapana. Rudi hapa Makothe. Nakuthi wapi? Jakwe atiri Makothe reke ngwire. Please. Wotiro ngitoe. Umeelewa? Na ndakoria atiri ati ndoko beani tiri ndo kigwa sikara saa. Ke haka ndawa ya nyenje. Itadra ngata no. Ndinakwira atiri Makothe please. Mwere atiri. Ati goko ni gwakwa. Alienda. Kule athina kile kia mutwarita no kike athire. Na mimi niko hapa. Atiri keke. Wamacoka please niguo riaga mundu. Iyo itakuuma. Na ndire tamwire atiri. Nikwejo kwejo. Ndakwa nikwejo kwejo. Kwejo gwe haha. Ndokigwati. Makothe tia kwa gotwarana na gotwarana. Atia soke. Kwao. Mwere gotiro ndo itegwika. Ndemu muthengi barabara yako. Na tiga toguo. Uredia andauga. KAGURE na murata wakwa niguo hari pesa eni ngire moi kana kora mugari ta kwani ara take kai na ngire moda yana murata KAGURE ni murata ndukire muo ndakuhe mbeca cash magana macio 500 ta wicirie yes shilingi 500 ti 5 magana ngiri Veronica ngiri 500 wewe umbe 500,000 ndakwira atiriri wecirie uria tugwika no igua na nie thie njethe njuke na cash ndigakuhe ati gukwira ati rucio njuke na cash tafute mahali tuketi ndina mbeca baribari deal ngiri 500 matano nawe ugikanyumbura wacha ikuwa top secret nginya ugakua 500,000 fikiria deal sawa
sijui. Na mama Joyce sijui naye. Ako sehemu gani? Huyu simu kuchukua inakuwa balaa. Nikuwa hata kimoto. Ai, Joyce, please Naomi. Du. Na nigweta kwa thimu yaku iravura. Mimi hakuna irarira. By the way. Please, geria kuelewa. We. Kai. Ndio waje sio lao. Tena kiravura. Kai kumwira ate ari. Niki, si umwambie mbona no mwambie uko mwire kanitha. Kai, niko. By the way, mwiri wathie ku. Kanitha. Mwire kanitha. Hello. Dawa Joyce. Weko. Njikire uguo mutungatiri njeta. Riu thire kumurutira gwi kindu akwendaga. Ati? Kanitha? Ngware. Niki nyina Joyce nduku ici. Ungiuma ata na ndungijira. No nginya ingitengerire kanitha-ini. Wewe wambĩtie na maũndũ macio ta njĩra atĩrĩrĩ, ka ATM geko. Kadi ya ATM? Ndĩ nayo. Nĩ ũkwendaga? Ngari haha nĩ ĩrathumbũra mũno, ĩthĩnĩtie mũno. Nũgamĩte rĩu maita ta matatũ ũguo. Ti njega, ndĩrenda gũthiĩ hĩtũkĩre ga shopping center ke haha mbere. Sawa. Njuke nĩ njukĩte ũrĩ ndigũikara. Sawa. Okay, nĩ wega. No kanjĩra ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Nĩ mathĩna ta maya ndingĩamona. Sawa. Okay. Kirareta. Dewi. Tiga haraka. Relax. Aiko ndaberia gucario riu ri. Ketia. Ai hapana ndurathi we. Timia. Ndukaikie horo mutumia, witikie horo wa timia. No gutwaragia na njora muthenya ungi. Nduriri. Please tiga kuthie tutaritie. Tingĩikara haha ndĩhũte. Tiga twarangie. Kwaria ũndũ ũtangĩhotekeka. Ikatiri. Makothe ndakwendete no uguo urenda ri. Tiga mawasiwasi. No kuthie lakini give me 10 minutes. Mbona yake kumitwarangie kidogo. Aigua ndamwĩra nĩ thiĩte rĩu ri. Niwe nakwa no mwĩra no thiĩte. Si utaenda tu. Ni ukuthie. Give me 10 more minutes. Maũndũ marĩa ũranjĩra Makothe matingĩhoteka. Ona ingĩenda kwenda. Kuri ũndũ ũrĩa ũhana manthino nĩ ũrĩkũ? Ndakwendete na ũrakũra. Ngai. Nendo. Nini? Nendo. Ngari ya ithe wa Joyce. Ndioi. Jesus Christ. Ino ikiu. Inama hivi. Ni amchua ndambese. Ni ambese ni kweli? Aya, inamirira. Siatapika tu inamirira ugote. Ituka. Ngoja kai. No arugama. What? No arugama. Kai. No kweli utonya na bangu kai tuweka neta. No auma ngari rimwe gani? Aya, sawa. Kaya tobenya. Kai, ngoja. Kanya. Kia koje. Atendena. Yes. Njĩtagwo ithe wa Joyce. Na ngari ĩno ĩndeheire thĩna mũno. Okay. Ngwĩciria nĩ service itamĩhete. Okay. Na rĩu he nyamũ cia betiri irekeretie hanini. Rĩu ngwendaga ũhe price sina price. Wewe unaona kama andũ mangĩhanana. Ni mafana. Nyina wa Joyce? Nyina wa Joyce? Wewe ndio wewe. Si Ndio nyina wa Joyce. Wewe nyina wa Joyce, ni wewe. Aterere itho Joyce. Wewe muthe.
we muthe ni tukuona thina ni atoreka na mundu mukawaene ati mie ni oreka ta nao barabara niko ni ale mutume guku ni kuri umukaga ngiri-ini guku umukaga Chevro dago guku niko ni mutume tulikuwa tunaongea kitu aragia kiria tandora mukuragia ndu Teko kura na undu no kutukwaragia tu ni ka meeting just us nyina wa Joyce guku ni ku kanitha guku ni ku kanitha-ini muthe ungimenya maundu maria ngereire he mutumia uyu riri ni kwa kuna okay ndokire ni sawa nyina Joyce guku ni ku kanitha guku ni ku kanitha ukire na nginya mubuto ndirakuona wikirite mibuto uma na hina aterere Joyce please niona watu muthe ungithaka na atimie newe uthi kwa huko guku ni kuri guku tandora tahe thimu yaku tahe thimu eko umionete handu ici indo ciaku ndenda eu marayo uyu eko thimu yaku ndamiona handi uyu tanengera ndagika ino ndenda ngene thimu yo tuona twathoma ona ni munyaka twathoma na ndiraheyo license ya mucinga ndiraheyo ni uguka na ngai ndauga na nyamu ndikumenya ndamucinga ucio to ni ngoni na andu yenda ukurira bara hingura Joyce fine ino wekira muthe ebu hingura nyamu ino ahingura we ni uria gwikaga we gutamura tahingura niguo atiri muthe kira Nere mzee we tatigana nani we uteire njera atiriri nuize tikwana tukwina undu tukwa ukira rarira ni thimu rarira ni yangu turukorasa hii ni nini JT na Makothe nigo ndaririkana kweli kundi muthenya uria wanjiraga uhoro wa Makothe we ni uraririkana nora na guku ni uraririkana atiri mzee please fanya hivi ingia hapa mwende ingia Joyce tiga ingia hapa we ingira na nikukwira wega muno nie ndikwenda uthenie ingia hapa muthe ndakwira u nyina wa Joyce uke mucie ngaigua woe indo ciaku ciothe ni ndigukwenda ringi ngaigua ndakwira woe indo ciaku ciothe na nginya hena ka account kau ni ngukunengera mbeca icio ciothe ire hau na ndikwenda gucioya uyo thina ndikwenda kuona ringi ndakuhe ndagika 10 woe mbeca icio muthimukane na muthea uyu ithe wa John ndiraririkana ithe wa John eko postmortem arerirwo ni mukora muragire ni undu wa kumuhe stress ni ndigucienda ndakuhe ndagika 10 only kwathuka ndirakwira kawira haki am very sorry ndirakwira watio tindago giuka guku we want ndara mundu maria wandehera riu haki am very sorry haki am sorry uramenya ithe wa Joyce ari kuga undu niauga naugaga reke ngwire ndikwenda tuikare haha tondu angituguka haha no aturage basi umuthie na maguru twathi nawe ni gugureta thina uma tuthie na maguru lakini ikatiriri tuonane wacha tuonane after this
Wacha twende asakuua. Wacha twende kabisa, huyu atakuua, si ndio? Sawa, ni ugo. Sasa nini Diana? Nini baya Diana haki? Nini Diana? Kiha. Wathie. Hata mimi nimekuja. Wiki. Kuna mali naenda. Utiama kanisa tena ndoko nani? Yes. Unaenda Diana ni nini? Wake ngwira makothe. Nĩ thikũ cigana ũhũrĩte cenga gũkũ? Nĩ nakũhũra cenga siku gani? Yes, hiyo ni madharau ya hali ya juu. Niĩ ngũhũragĩra thimũ ndũngĩoya. Niko busy ni. Uko busy nini? Ate uko busy. Diana, wacha nikwambie. Niko busy sana, niko na ka project nina ka project. Yes. Makothe. Ka project ni Naomi. Ndio nacio ndeto cia Naomi cia umwe. Oi makothe. Onyonaga ndĩbara mũno. Sasa ndeto cia Naomi. Ĩrĩa ngucagia kũraihu mũno reke ngwĩre. Naomi nayo maneno imetoka wapi? Na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ itoĩ waku na Naomi. Na ĩno ngari ndirauma. Ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Diana, tiga ngwĩre, by the way kũnthiĩte, nĩtũkuonana, tutaonana jioni. Nĩtũkuonana. Nathiĩ meeting. Ĩyo ũrathiĩ, tũrathiĩ nawe. Nĩtũngĩthiĩ nawe meeting ya Diana. Atia. Urenda Naomi nĩ mũgũthiĩ nake? Ti mambo na Naomi, anya njira menyoraria ndeto cia Naomi gani? Atĩrĩrĩ, ndirauma ĩno ngari na ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ndeciragia atĩ no niĩ na Kagure. Kumbe. Then why are you stressing me for nothing? Stress. Ni ũhete cigana? Can you imagine? Wiki igĩrĩ ũtarĩ wahũrĩrwo na thimũ. It's okay, no agĩrwo ka understand ni mũndũ no kora wanyitĩke. Ni ũndũ wa wewe. Ĩkatirĩrĩ Naomi. Gũtirĩ ũndũ ndĩreka. I mean, sorry. Ũitigwa Naomi. Aigua. Anyway, ĩkatirĩrĩ Diana please. Rĩu niĩ ndĩ Naomi. Leave that, no wathukia kĩongo. Kĩongo. Ni tondũ ũcio no ũgũthũkĩtie kĩongo. Ĩkatirĩrĩ Diana. Wacha tiga nguve 10,000 uthie then akini tukuona na kĩmwe 10,000 rĩu niĩ hana 10,000 ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mbeca ndĩ nacio nyingĩ kairia ũheaga wĩciragia thia kũrĩa mandathi niĩ ngo ndĩ mũndũ wĩbangĩte ndakwĩra. I think you are stressing me for nothing. Wewe no rani stress out na ndirauma kũrĩa ũrathiĩ tũrathiĩ nawe na niĩ ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ me am your wife nwanyita uguo uikare o uguo akisa mbinza Diana, ninakwambia it is not possible. Makothe, it is possible. What are you talking about now? Yes, it is possible. Du ndakwambia ndio possible. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Makothe, ndĩreciria no ni na Kagure. No gũcoka kũigua atĩ ndeto ingĩ na kũu ũguo rĩ, ndĩrenda ũkimenya atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũmenye niĩ ndĩ your wife, official wife. Ũikage ũkimenya. Atiki Diana. Ugu nĩguo mũtũraga na Makothe. Ugu nĩguo mũtũraga. Ũtũraga ũndĩagĩra kĩmungunyo. Atĩ mũrata wa mũndũ. Atũkigua. Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, ngũkũraga au kill. Wewe ndio wagũkua mbere. Makothe. Leo wena Diana. Wena Diana. Wena Naomi. Ndio hau. Nikani wengine mimi sijui. Uko na wangapi sijui? Nenda kwenda tena Makothe. Akasi akule. Goma eliminate one by one. One by one. Utanisugua tena. Umesikia? Nonsense. Wewe kwenda kabisa. What? Hamnijui.
niĩ ngũkua. Ndagũtũma kwa huko thaa ici we. Ndũnjũĩ. Nyambe hũre simu ĩrĩ haha. Hello. Vero sasa. Uko wapi? Haya, fanya hivi. Leta tushemanie fegi. Kitu around 10 or 20 minutes. Tukutane hapo saa hii. Ndiru ile ito nawe rĩ. Ũmũthĩ no nginya ehie. Sawa. Okay, thank you. Hello. Hello. Kai makothe. Kai guthire atia ma. Ya? Kai mani gwetereire nginya ndanogera haha. Nyumire mucie tene. Kai Jesus, riu ri ikatiriri. Ui harakisha ma. Ukinyete ku? Okay, iko guo ukatuguka. Nuna gacira gaka wahituka marwa tauni ri. Nuna gacira gaka gakuingira handu heta cukuru itagwo Muruguru. Okay, hau. Okay, niho ndugamite. Uima please mana no harakishe maidia maduga ikare. Mani tamenya ndingenda gukorerwo reke ngwire. Mani ndirakwira matikana ne bagi ingithire tene please. Kai unjigire. Please makiharakisha my dear. Gwetereire. Sawa, hoi, thank you. Karibu. Okay. Teure. Gwira ni kuga na gwe? Maundu mari haha. Taraka ndika ni gutara kana. Ngari sawa. Sawa. Tika tuteke si sawa. Good. Nginya kore si sawa. Weka kwa bag. 500,000 kaiwa nawe ndu kabora hii. Gwira gatiriri. Ni ndiendaga itherũ wĩra-inĩ. Sawa. Sawa. Teure ikia bagi. Ndĩrenda. Kagure ndatiga ahĩte kũhĩa. Kagure. Riu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye ũkũmũ-fix. Wanyita? Ũmũhenie. Tuthiĩ kũrĩa stadium. Tucemanie stadium. Wewe. Stadium patana stadium. Nĩguo? Ũmenye ũkũmwĩra we, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Gĩtiguo? Ndikatiriri. Tiga nĩ mũborera wa rĩu. Wĩ abũkĩruca. Kwanza tarĩu ahĩte kũhĩa nĩ agũkũiguanga. Wauga vĩte kũbia hii? Pia Usa nĩ mũborere. Kagure. Ina wairimu. Hey. Ate Diana, my friend. Woye, Riu anienda twike atiriri. Nienda twike atiriri. No ndwande tweyo. Ndotige tucemanie stadium. You know we are friends. Tiga tucemanie stadium. I give you a shoulder to cry on. At least to solve maundu. Teguo. Oi, pore sana ino airimu. Tucemanie stadium daino. Sawa. Okay, sawa. Wena ndũgakĩnyandie, ndũkanyendie. Ngitikira. Haya, thaa kenda rĩ tucemanie. Kaindũra kabora 500,000. Wehorera tucemanie thaa kenda. Nĩwanyita? Sawa. Thiĩ wĩharĩrie na niĩ ndĩharĩrie stadium. Sawa, stadium. Good. Haya. Sawa.
Wacha tu nitakuchukulia. Kila mkono. Angalia bila kufuatizwa naye. Kama mama kirani yako. Nimwamona aciari maroka ri ta marore wega we unaona aya eni no cio ina brown ucio ina brown ndenda ucio ndenda kumurikiria nakio wingi wi ucio tigana nake ucio ni murata wakwa uyu wina brown nikio uri ucio ina brown no ndirenda njakura makoragwo mahana mikora arume ni mikora tigana nao ona ari nyumba ni mukora tu watu ndaika ya kugaruruka ugu atuike kindu utoi ni moja so ndenda tuteithanie haha ndenda kunyita Diana na moko maya na we ni ukuhota kundehera we ni murata wakwa na ngukoni na tukumweka good na we ni njui ndange ususpect ara wezi unengere haha ndirage nake ari haha nasikia so tugutethania nigetha kiugita mangiso ngirikia kurikia uguo gukorwo hatari na Naomi na hatari na Diana utigare we wenga ndakwira ngutigo ndinyiki ugu peke yangu nimona no mutige kiatiriri ni ndenda handu thakame guitika ndenda mumurage kumumuraga ni mukumenya mukundiru nake we atakama ta ici huku mutito na ikare wiki ithatu ariyo ni nyamu no mutikamurage kana kwe ni ngaragu ona batina wira batina wira no rewe tole wira ucio ni ngiringi no wetu ni sawa ndio wauga ndaka ndenda thakame handu ni mukumenya mugwika muri oge ni muri andu oge ni mukumenya wira wanyu batina wira tiga na ni maratona ri matigituona atia we no igo mutikamurage mo ona kaba ikare guku mweke maundu ario ni nyamu kana ikare guku ngaragu-ini sawa eni ona ucio wina brown no ndirenda uyo mungine musimuguze ucio ngiona no muthituranie uguo orire na guku nao hari ndenda unjikire ndenda Diana haha ni muretava nigetha ngicoka ni muretera we tondu Diana nicho gutie ndo ngararagia good ona ndangi ususpect ni murata wakwa we mwana mwabanga uria ukundehera weri iyo ingine uniachie no weka uguo ri gutiri kindu itangi kunengera pesa niko nazo ti kindu itari I'll give you batiri moneha ngirikiria Naomi uguo Diana nitakuhitukira ona ndirabatara any assistance ya kunina Diana the only assistant ndirabatara Diana ni okay hau period hapo kwa hapo ni mwiraga mbeguite good tiga ni muvorera thimu ni muvorera thimu wigura at least mbegwe bari ari na menyo ria ngukuretera ke yes hello Diana wena ku ikoroka ina guku kiria stadium mutito ate mutito ri kugita mutito ri ni kuodi ndutige mbuke navo wariu tiguo we ndukaume kwitiga mbuke navo wariu sawa sawa mutito ini uriko mutito ri wa Nava stadium mahene ni bari ndakwira wona ndamunyita o uguo na maya makwa ri iyo ingine ni ondoke uniondoke ndukaitikiro ni thaka ucio ramunyita uguo yes mara iyo
ni nani? Umetoka wapi? Unataka kwenda wapi? Hapo wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaitwa nani? Wewe ni nani? Mimi naitwa mama Waithimo. Kutoka wapi? Good girl. Ndigwĩciria no ũrute wĩra mwega wakwa. Wala ũgĩtuĩkaga wĩra mwega baie. Nĩ ndũ. Sasa unastuka nini? Kai nĩnambĩtie vaima. Nĩnambĩtie ma. Wahĩtia ndũ. Ene ũrĩa arekwa. Nami ũrĩa wĩkĩte wĩra mwega we. Wacha. Tiga. Ũramaka na mbia ciaku no ngũcokeria. Funga weka mikono nyuma. Funga hapo. Huyo mlikuwa na yeye ni nani? Rafiki yangu tu. Yako ni nani? Mikono nyuma. Si we can talk. Hapana. Unajua ninajua. Sisi tunaweza ongea. Aje tuongee aje. Wacha tuongee. Hapana, tutaki pesa. Concentrate bwana, unapotezea wakati tafadhali. Mikono nyuma. Ũgũcokia na ngũkũraga ona ũnjokeirie. Wewe ngũcokeria mbia ciaku. Tiga ũrimũ. Kana ngũtware o nawe hau. Nyamaza. Yani. Wacha wamuumize kabisa. Wanastuka. Good. Wachana na yeye. Wewe anagiria na kamatana na maoko na maitho. Sasa unastuka nini? Wewe. Wacha afanywe hivyo. Akimefanya kazi nzuri Vero. Huyo mlikuwa na yeye ni nani? Kwani uongei? Rafiki yangu. Ama anaenda kuita polisi wewe? Acha ikuje na polisi. Unaniumiza. Ate. Kwani unaweza kuambia vile tutakufunga? Sasa ukicheza tutakufunga mpaka miguu sasa wewe ukicheza. Si umwambie asiniumize lakini. Wote nikuonyesha anaonekana. Twende. Wapi sasa? Ingia hapo. Ingia Base haraka. Na uharaka wewe. Hapana kazi ya kufanya hapa. Tungekuwa tumeenda wewe. Tungekuwa tumeenda wewe. Kai. Aki wewe ni rafiki wangu akofu. Ndigagutiga. Hai matira mweka wega we. Wekira. Ndakwira wathaka gutwara nayo hau. Kwanza wewe umaliziwe. Thank you muno mwiroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa MAKOTHE channel 1. Maya nĩmo mohoro ta ũrĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra. Niĩ nĩ waku mwĩhaki wa Ngũnjiri. Mũtumia ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩambuthĩ mwena wa Embu aikaine ta Kagure kana nyina wa Wairimu nĩ marĩkĩtie kũra o hamwe na mũthuri wake oikaine ta Makothe. Mena thikũ igĩrĩ rĩu matarĩ maroneka. Itũra rĩrĩ rĩraikara na hahũ na kĩagago kĩingĩ. Hũrĩirwo thimũ nĩ mama anjĩra njũke na ũndũ arenda gũtwĩra twĩna my sister Wairimu. Ndoka ndakinya mũciĩ ndakora mam ndekuo. Ndamũhũrĩra thimũ yake yaingĩra yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Anjĩra ndiganĩrwo nĩ mam tondũ ndikamuona rĩngĩ. Ndahũrĩra ndadi thimũ nayo thimũ ya ndadi yaingĩra mteja. Ndiũ ngwĩka atĩa. Sisi kama polisi, I want to assure you, kufikia kesho tutakuwa tumewashika all the suspects na kuwapeleka kotini. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo o ta ũguo ũraigua OCS wa Kĩambuthĩ Police Station akiuga. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro maya na mangĩ maingĩ o ta ũrĩa marathiĩ magĩtũkinyagĩra. Thengiũ mũno mwĩroreri, TV o thayũ. Hello? Vero, sasa. Atiriri. No iwa nusu cia thaa mũgwanja.
Ati aca. Matia gitangatha kura gwa Kagure. Eni. Na ru ndoria wa makia ri. Kama imagine te una Makothe ndaroneka. Thiko igire. Kai. Reke ngwire. Ru no ndoria wa makia ni gukorwo atiriri. Makothe no gukorwo ari first suspect. Yes. Na ru tondu ni uria turekire ri. Aha. Eni, ni ndirenda kuruhusu Makothe. Reke ngwire. Ndeto ici ciothe ri tugucokereria u. Tugucokereria Naomi. Eni. No nginya makomena Naomi. Ndirakwira atiriri. Andu no nginya mamenye. Naomi no urite Kagure. Yes. Eni. Akiendaga matigane nigetha acoke gwake. Aha. Riu ri no nginya tugerie uria tugusave Makothe. Makothe da no me thiku cigane guikara tutekumuona. Rukiria tugwika ri. Thikiriria. No nginya turute mucene wothe. Eni andu othe mamenye. Naomi no ekire igia Kagure. Riu tugwika uguo no thikiririe. Na ithe tutire na kibeti giake. Ni na kena nginya thimu. No na thimu yake. Na nguo yake. Tuko nayo. Icio nicio turatwara kwa Naomi. Tutikurigwo ni kuo ni Nyeri haria Muruguru. Ni. Thigari gika track cio ri. Magukora thimu yake hau tutai charge igie mwaki ndikahore. Ni nigetha magika tracking ciao. Ni. Naomi reke ngwire. Hajitoi hapo. No gukomerwo ni murigo wothe. Ataozea jera na kwambia. Yes. Sawa. Kijana, maneno unanyamazia kijana? Tunajua kila kitu kuhusu hii kesi. Unaielewa aje wewe? Kijana unanyamaza. Unajua ninaweza kukurudisha mahali na huko ndani. Hapana afande. Basi siongee. Najua aje. Hujui? Nikurudisha ndani? Hapana. Basi siongee vile unajua. Najua aje wewe. Ya Makothe.
sijui. Najua pia na ule mama. Ya mama? Si ungeongea kitambo kijana. Sasa unaona vile umeumizwa. Unajua nje kuhusu mama? Ako msituni. Unajua mali yeye iko? Kama. Na unaweza tuonyesha? Sawa. Sasa niti. Hello, Inspector Mwangi. Hello? Okay. Ati umempata? Wapi? Okay. Sawa. Is she so weak? Okay, basi mpelekeni kwa hospitali. Lakini mkirudi si mtakuja naye hapa. Are you talking of another suspect? Who is that? Naomi. Who is Naomi now? Ati bibi ya Makothe. Hai, kwani Makothe yako na bibi wengi aji? Hata yeye ni bibi yake pia? Sawa, okay. Mkitoka hospitali tutaongea zaidi. Kwa maana hata kijana sasa hivi wameanza kuongea. Okay, sawa. Thank you. Mimi nitoe nuku ni ndutai guku ni ndiera te kuraga mundu. Mimi hata sijawahi fikiria kuua mtu. Mutumia uyu niki gutuma wenda kuragithia mutumia wa muthuri uyu. Mimi sijamuua, ni yote ni kuniwekelea ni kwanza wewe askari unaniambia ulikuweko. Nyamaza. Nyinyi wanawake mko na tabia zingine mbaya. Mtu akitaka bibi ya wenyewe anaua bwana yake. Na mtu akitaka bwana wenyewe anaua bibi yake. Hii tabia itakoma. Sasa mimi nitaua bibi yangu ndio nini? Mimi siwezi kumuua, mimi hatuwezi ushika. Wewe nyamaza. Unajua serikali iko na mkono mrefu sana. Hata kama iko na mkono mrefu, si mngefanya uchunguzi wenu, mtike udhudhio yenu. Tumefanya uchunguzi ya kutosha. Niene gutoroka ni atorokete gwakwa, niete kwatenera na mivango ni ane. Mimi hata kama mambo ilitokea kwake sijui. Nyana niligutire mundu njuragete nitika ikonjigerera haha ni. Sisi tumefanya investigation yetu na tumeona mko na mashtaka ya kujibu. Kai. Mwathani wa Mungu. Are you serious? Hiyo yote ni nyinyi mlifanya? Akinisamee. Njovera tu. Yaani ninyi mlekire guna Diana. Njovera tondu. Okay, nina kubitireire ndekera tu. Akaya kurehire mbeca cigana? Nise nini mugonoku na niraugire icio mbia ana ndingiitumira tondu niregucaga na kuu ndari yakwa kwina undu. Na ndingitikira gutumira mbeca ngimenyaga kongurutite tegongona. Nyoia bang Ngai 500. 500? Macio nimo akuhete nigetha undikirie. Nakuthaitha tu undekere. Please forgive me. Sawa, it's okay. Hakuna shida.
Askari. Imagine hii ndio pesa ile ilipeanwa ndio nimaliziwe. Wa. Hii pesa yote? Imagine. Wewe mama uko na bahati. Sasa hii ungekuwa maiti. Sasa nyinyi mtasema namna gani? Na niko na evidence. Sasa tulipeana pesa wapi? Hapana, afande. Si hawa. Ni mama mwingine anaitwa Diana. Haya, afande. Yes, please. Hizi nguo za huyu mama tumezipata kwa huyu mama huko Nyeri. Kwa Naomi. Mimi hakuna kitu najua. Hii tuko na evidence ya kutosha. Hiyo imetosha kabisa. Habari yenu? Nzuri. Mama Joyce. Imefika hapo. Huyu ndio Makothe. Lakini nikuigererwa. Nikwambia ya mrudiano ndio inakuleta, lakini ingawa hivyo mimi bado nakupenda. Kuigererwa ni ndutaigo kuitwa Joyce ni waka wega negoka. Nikwambia tu kutoka mwanzo. Mambo si mazuri sana. Yes, please. Nataka kukuambia kitu. Sema. Unaona hiyo nguo? Yes. Hii. Mimi na Diana mwenye alinipea hiyo pesa. Sisi ndio tulienda nayo kwa Naomi. Kwa hiyo waijua hii nguo. Mulwaga Diana. Tulikuwa na Diana, ndio sasa Naomi akae ni kama yeye alikuwa anataka. Basi wewe ni mshukiwa wale. Hata wewe ni mshukiwa. Unafaa huko ndani. Nimekwambia. Wewe hawezi. Unafaa kuwa ndani. Hapana. Hiyo. Unasomea ndani. Baba Joyce nitoe